Hĩndĩ ĩrĩa mũrimũ watonyire bũrũri-inĩ mweri-inĩ wa ĩtatũ mwaka mũthiru, gũtirĩ wamenyaga ũritũ ũrĩa wakuanĩtie matukũ marĩa marũmĩrĩire, tondũ wenyenyire thingo cia mĩtũrĩre ya aingĩ arĩa mabutirwo mawĩra na kũngĩ biacara ikĩharagana, na rũhonge rwa ndari rugĩte arĩa mahutĩtio na njĩra ĩno nĩ makĩria ma milioni 2. Nyawĩra Wanjikũ nĩ ũmwe wa arĩa makoranire na igũtha rĩa kũrwo nĩ wĩra thutha wake gũkorwo atirĩire mwĩhoko wake rũhonge-inĩ rwa ũcabithia wa mabuku bũrũri-inĩ, na kuma rĩrĩa ũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩrĩa yamwandĩkĩte waremirwo nĩ gwĩtiria ũritũ wa mũrimũ, agĩkora gatagatĩ-inĩ ka Akenya arĩa marũgamirio wĩra, na kuma hĩndĩ ĩyo mũtũrĩre ũkĩoya mwerekeo. Na ndarũgamio wĩra nĩ ndambire gũkua ngoro mũno na ngĩte mwĩhoko tondũ nĩ ndarigirwo ngwanjia kũ kana ngũthiĩ kũ. No thutha wa sometime nĩ ndahotire ku discover opportunities. Kenjuge ndĩngĩ celebrate mũno Labor Day tondũ ndengiuga mawĩra arĩa ndĩrarutaga nĩ marambotithĩtie gwĩka projects fulani. Wanjikũ arauga rĩrĩa atũnganire na igũtha rĩrĩ, aguthũkire nenda-inĩ cia ũkinyanĩria gwetha harĩa angĩruta ciringi, kuona mĩrango yothe nĩ yahingĩkĩte na nĩ agĩte kĩande gĩa kũrĩrĩra. Ndageririe tũndũ ta farming gwĩteithĩrĩria no ngĩonetera workout na nĩrĩo ndadiscovered online work. Makĩria ma mawĩra 100,000 nĩ morĩte kaunti-inĩ cia Nairobi, Machakos, Kiambu, Kajiado na Naikuru mweri ũmwe mũthiru thutha wa kaunti ici kũhingwo. Nĩ ndandĩkĩtwo wĩra wa kwendia thubu na mĩtura, na nĩ mũĩ kaingĩ thubu ũnyuagwo ũtukũ na ho gĩthaa kĩa hwaĩ-inĩ, no rĩrĩa kwahingirwo rĩu andũ nginya wĩra ũkĩhingwo tũgĩbutwo, andũ nginya matiũkaga. Gatagatĩ-inĩ ga sekta iria ciahutirwo nĩ mamwe ma mawatho marĩa magathĩkirwo nĩ hamwe na kũhingwo kwa mĩkawa, irabu na kũndũ gwa gwĩkenia. Riboti ĩkĩonania kuma rĩrĩa gwatuĩkire kaunti 5 nĩ ciagathĩkirwo mĩkana ya kũingĩra na kuma, makĩria ma biacara 20,000 nĩ cianĩrĩire itanya rĩa kũnyihia aruti a wĩra orĩo. Na ndarutaga wĩra mũkawa-inĩ ũmwe gũkũ Kiambu, na rĩrĩa gwatuĩkire nĩ gũkũhingwo, mũnene witũ nĩ augire namba ya aruti a wĩra nyihanyihe na tũgĩbutwo wĩra, koguo rĩu niĩ ngĩinũka gũkũ gĩcagi, nĩkuo ngoretwo ngĩteithia mami mawĩra ma gũkũ ũguo mũgũnda. Kũra kwa mawĩra kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 nĩ igũtha rĩmwe. Ataramu a ũkũria wa ũtonga makiuga igũtha rĩngĩ rĩa kũra kwa mawĩra rĩkumagario nĩ mawatho na mĩkana ya ngombo cia IMF, tondũ thirikari ĩrĩtwo no nginyagia nyihia aruti a wĩra ayo. This memorandum of understanding, Your Excellency, provided for job security and assured worrying workers that those who might have been laid off during this pandemic period will not lose their employment when the situation returns to normal. Wagagu ũyũ ũkĩte rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kwambatĩra na njĩra hahũrĩte ya Kenya. Rĩu niona nĩ njĩtagĩrwo tũcukuru rĩngĩ nĩ thiaga rĩngĩ na nduthi, ũguo gũkoma gũkĩhara. Rĩu ona ndiramenya ndikũririkanaga nĩ Labor Day. Rĩu ona tiga nĩ harĩa ndĩrona andũ aingĩ ũguo, rĩu ona nĩo mararirikania mũndũ. Kũrũmĩrĩra kwaga kwa wĩra ũrĩa waumire aingĩ wĩyathi wa gwĩka ũrĩa mamenyerete, andũ aingĩ monete nĩ kaba kũregeria mũcibi wa mũtũrĩre, amwe magĩthama nyũmba cia goro iria maikaraga, mĩrĩre ĩgĩcenjia, na ũmũthĩ ũyũ gĩcunjĩ kĩnene kĩrĩo barabara gĩgĩetha ha kwĩnyitĩrĩra, rĩrĩ thirikari ĩromĩrĩria mũingĩ kwĩnyitia makĩria rĩrĩ mũrimũ wakĩrĩirie. O kuma mũrimũ wa COVID-19 watonya bũrũri-inĩ, rĩtikoretwo rĩrĩ ihinda ihũthũ kũrĩ aruti a wĩra arĩa matĩire mĩeke yao ya mawĩra, na thirikari ĩgĩthiaga na mbere na kũmũmĩrĩria atĩ nĩ kũrĩagĩra na mĩeke ĩno ĩcokererie. Aingĩ ao no maragirĩka kuona ha kwĩhoceria. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.